Mũtambo ũyũ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria andũ ethĩ na arutwo kuma matũra maya gũkinyĩra motungata ma internet itemi-inĩ rĩa kũmanyihĩria thogora wa gũkinyĩra motungata maya. Injinia Mbatarũ Kariũki ũrĩa ũkoretwo agĩtereba mĩhang'o ĩno augĩte mũingĩ wa itũra rĩa Boima na wondi ya Gathanjĩ ĩrĩ yothe wĩkoraga ũkĩoha thabarĩ ya gũkinyĩra motungata ma intaneti na kompiuta taũni-inĩ ya Nyahururu ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao kwaga gũkinyanĩria mabataro mao kuona ciũkaga na ngarama nene. Makoretwo magĩteceka mũno tondũ makoretwo makiuma gũkũ magathiĩ Nyahururu na makoretwo makĩ incur cost nene mũno ya gũthiĩ Nyahururu. Njuge nĩ ĩgũtuĩka ya ũteithio mũnene tondũ nĩ tũrĩkoragwo na cyber kũrĩa andũ aitũ marĩ, ayuthi aitũ kana ona aciari aitũ marĩũkaga magateithĩka. Ĩno nĩ donation harĩ yuthi ya gũkũ Boiman ĩrĩa twambĩrĩirio mwaka wa 2018, rĩu nĩ ĩra come into nĩ ĩraciara, nĩ tũrona maciaro mayo na ĩrĩkoragwo ĩkĩ operate nĩ ayuthi o ene under the parish priest nĩo marĩkoragwo makĩ run. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Parish ya Igwamĩtĩ Jackson Kamau akiuga ayuthi aingĩ matihotaga gũkinyĩra motungata maya nĩ ũndũ wa kũnyihĩrwo nĩ mbeca. Tũgĩthiaga kũndũ kũraihu tũkahũthĩra cost nene kuma gũkũ nginya Nyahururu gũthiĩ na gũcoka, at least nĩ tũrĩ save aga almost 500 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena shughuli ya internet. Rĩu augĩte mũtambo ũyũ nĩ ũkũmanyihĩria mathĩna maya kuona arutwo nĩ marĩhotaga gũthoma mathomo mao marĩ mũciĩ ona kana rĩrĩa mekinyia kanitha-inĩ ũcio. Nĩ twarahisicĩrwo mũno nĩ ũndũ wa mathomo marĩa tũthomaga harĩa twĩkaga e-learning tondũ ti othe tũgĩkoragwo cukuru. Nĩ tũkenete mũno, nĩ tũrĩhotaga cost nĩ ĩkũnyiha, tũtigũcoka kũgũra bundle cia igũrũ mũno na nĩ tũgũteithĩka tũrĩ ta andũ ethĩ a gũkũ area ĩno ya Gathanjĩ. Ndĩritũ wa Gacomo ũrĩa ũrũgamĩrĩire centa ĩno augĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ ndũkũhingĩrĩrio gũthoma mathomo ma kompiuta na ũguo kũmahinyĩrĩria kuoya mweke ũcio kũmenya maũndũ maingĩ makĩria megemainie na mawĩra ma ũkinyanĩria ng'enda-inĩ cia kĩrĩu. Nĩ tũrĩthomithanagia maũndũ mothe packages, ICDL na maũndũ mothe marĩa makoniĩ computer. Njoke njuge nĩ tũrĩmatrainaga computer maintenance, hardware ciothe, andũ arĩa programmers me gũkũ na nĩ magĩte wĩra, ingĩenda kũmera matuĩke matũ join tondũ nĩ tũkũmathomithia gũ program na gũthondeka software ciao. Certificate iria andũ aya marĩheagwo, nĩ tũkwaria na Nyandarua National Polytechnic nĩgetha ona certificate icio ciheo cia andũ value, ikorwo na ikorwo ona tũpatinanĩte kana mapatinanĩte na National Polytechnic, makaheo certificate cia Nyandarua National Polytechnic. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Boiman Gathanjĩ, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.